Nĩ igongona rĩa Mathiko mauria wari OCS wa Chuka Joseph Kinyua ũrĩa ũkũhurũkagio itũũra-inĩ rĩa Kĩamariga kaunti-inĩ ya Nyeri, igongona rĩrĩa rĩkũgũmĩirwo nĩ kĩeha, kĩgirĩko na maithori. We will always cherish the beautiful memories we shared and always follow in your footsteps. May the Almighty rest your soul in eternal peace. Till we meet again. Goodbye, Dad. Hĩndĩ ya igongona rĩu mũnene wa borithi Hilary Mutyambai nĩ agathĩrĩirie mũtigairĩ ta mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri wĩra-inĩ wake. His hard work and dedication to duty saw him rise through the ranks to the rank of a Chief Inspector of Police, a rank he held until his death. Kuringana na ndũmĩrĩri ethomirwo handũ-inĩ hake nĩ mũnini wake Edward Bogwa, Mutyambai nĩ eranĩire rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũgũtigĩrĩra arĩa matabanirie ngero ĩyo nĩ maikio ngono na kĩhoto nĩ kĩonekana. By his death, the Kenya Police Service has lost an experienced, dedicated and well-disciplined officer whose services will be missed by all cadres of the service. Mwena-inĩ wao atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua nĩ mamenereirie gĩko kĩu na kũria thirikari ĩthingate na ĩgacĩrithie mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi nĩ ũndũ wa mogwati marĩa macemanagia namo marĩ wĩra-inĩ wa kũgitĩra mũingĩ. Tutiria Kenu, because this was a role model in this area. He was a good man. Na sisi hapa IG tunatoanga viongozi na watu ya kazi. Sisi ndio watu wa mwisho kuwa na Kenu. Pengine hata alikuwa hajafika nyumbani hiyo wiki. Sisi ndio tulikuwa naye mwisho. Kenu ambaye tunajua zaidi kwa kazi yake. Kule bungeni tumeleta mjadala ya hii maneno ya watu wa nyumba kumi, kwa sababu pia wakienda wagundue kuna mhalifu pahali, waende wampeleke kwa polisi na yeye pia anatafutwa auliwe. Kinyua acemanirie na gĩkuũ gĩake kiumia kĩhĩtũku arĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethana na imaramari iria cioragire cibu wa itũũra rĩa Kamaidi kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi rĩrĩa ahithũkĩirwo na agĩtemangwo nĩ imaramari iria ciĩkũagĩrwo nocio cioragĩte cibu. Nginyanagia rĩu ekwĩrwo na nĩ maikĩtio ngono na magakinyio igoti-inĩ magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩu, kũrĩa ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere gũkũ ekwĩrwo angĩ magĩethanwo nao nĩ maabitha a borithi arĩa marahũra birigiceni kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.